Mwirori wa Njata TV ngagucokeria ngatho muno hwaini wa umuthi nĩwega tondu wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ na nĩ ngatho muno gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na Njata FM na watu no gũngũrega ũkamenya nĩ twarĩkia gũkinya thĩinĩ wa Foi ya Mũgĩkũyũ harĩa tũkaga tũkamenya ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ tũgĩtarwo nĩ mũtarani witũ ndiramuna nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio gacokia ngatho muno nĩ we ũhingũrire radio yaku we ũhingũrire TV yaku nĩ ngatho muno nĩ tondũ ona wakwenda tabarĩra ĩno nĩ andũ aingĩ muno mwendete tabarĩra ĩno ona mũtwaragĩria mũgatwĩra ũrĩa mwĩrutĩte ona maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩmenya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno nĩ tũkaga haha tũtoĩ maũndũ maingĩ muno megiĩ ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ na mũtarani witũ twamũria ciũria agakorwo agĩtũcokeria wega muno na agakorwo agĩtwĩra ũrĩa gwathiaga ona ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngakwĩra ũthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ na noyo ũrona hau thĩinĩ wa TV yaku kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ĩmwe ĩmwe mũgwanja ĩmwe mũgwanja ĩmwe mũgwanja tũma ndũmĩrĩri yaku nĩngũkorwo ngĩkũrĩria kĩũria gĩaku kwĩ mũtarani witũ na niĩ njĩtagwo James Kairũ gũkũ nĩ kwa Njata TV o ũndũ ũmwe na Njata FM na nĩ ũtheri wa rũrĩrĩ ndikwenda kũrĩa mathaa ma mũtarani witũ mũndũ mũhe kanya gaka tũgeithie tũgĩatinda atĩa na tũrĩa koretwo hana atĩa kuma gũtigana tũgũkorwo tũgĩkena ndũkĩrĩ mwega mũtarani witũ niĩ ndĩ mũhoro ndĩ na kaũru nĩguo mũndũ ũgĩtwo Kairũ nĩ ndindĩtio wega nĩ mwene Nyera nĩguo na hwainĩ wa ũmũthĩ ona ndĩkĩrĩ o mũkenu nĩngwenda ona niĩ kũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ ndĩkĩmwĩre etĩkĩre kunanĩra njũng'wa hamwe na ithuĩ na nĩgetha tũruge cigana ona twarunga cigana ona cia rũrĩrĩ onake no ekũigua nĩ akũra irũngo niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu ndĩ mũithiegani wa Mbare ya Njano ndĩ wa rika rĩa Mwangi agaciarwo nĩ Maina gaciarĩrwo kũrĩa irĩma-inĩ cia Kĩrĩita gatũra kanini getagwo Gatamaiyũ ga Thamaki gacoka ngakiumagara ngatherera ngoka Gĩcuka na ndĩkĩrĩ mũtũri wa gatũra kanini getagwo Kĩamũmbi kũu nĩkuo ndĩhithaga nduma kũrĩa Kĩamũmbi nĩ ngatho mũno niĩ na nĩ ngoretwo na wiki njega na ngakorwo na thayũ wa Mwathani na ngakorwo ngĩtũmwo na ngeithi nyingĩ mũno nĩ arĩa matwĩroragĩra na harĩa athuri ndĩracemanirie nao maranjĩra nĩ meroreire tabarĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na maranjĩra ta thiũrie mũithiegeni araugire rĩu ningĩ tũcoke thoko tũkagũre mbũri cia gũthiĩ gũgĩtwara na nĩ twagĩtwarire mbeca maranjĩra nĩ makeni mũno tabarĩra ĩyo nĩ kũigua atĩ no ũkorwo ndwekire ũndũ atĩ no gũkorwo nĩ wathire no gĩkĩka igongona ũkĩracia no gĩka maũndũ macio na marĩa mangĩ mothe no ũtatwarĩte mbũri me hena ũndũ ũtigĩrĩrĩirwo na tabarĩra ĩyo nĩ yekire wega mũno na andũ nĩ makorirwo magĩkena mũno nĩ njamanĩte na andũ aingĩ mũno makanjĩra ũgeithie mũthuri mũithiegeni ndageithĩka mũno nĩguo ndageithĩka mũno na niĩ ndamageithia na mamũkĩre ngeithi cia thayũ nĩguo Kairũ ũguo andũ acio marauga ũguo nĩguo megwĩka niĩ na niĩ he mũndũ ũrahũrĩire thimũ na mũndũ njũĩ ti atĩ nĩ mũndũ itoĩ na agĩtheka mũno agĩkĩnjĩra ĩhĩ mwarĩ wa maitũ wa kanarĩ nĩ agararire wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na agĩũka akĩracia ona oka akĩracia aracirie tarĩ na hinya na gwĩkĩrehwo mbũri na gwĩkĩrehwo mbeca no atũmire nginya njigue gũtheka tondũ anjĩrire atĩ mbũri iria ciaracirio tukũ thaa 11 mũtĩ wagũire ũkĩgũtha nyũmba ĩrĩa mbũri ciarĩ na kuo kwarĩ andũ ũkĩũraga mbũri ĩmwe nĩguo na ũndũ ũyũ nyũmba yake gwa nĩ kĩinamaga ũguo mũrango ũkĩrega kũhingũka ona ciana ciarũgĩire ndirisha rĩu nona ĩyo ĩmwe nĩ yathenga rĩu nĩ rũri rwa kuga mũirĩtu ũcio tiwo kũbatiĩ gũkorwo akĩracĩrio nĩguo nĩ harĩgia na wahĩtũkĩrĩrwo thutha wa kahinda kaigana ũna rĩ ĩno ĩngĩ nayo ĩkĩita mbũri ĩno ĩngĩ yatigara rĩu na nĩ ciathengio ũguo rĩu hauma mbara tiga hauma mahiũ mau mbara ĩyo ĩngĩakora andũ ĩngĩakora ciana rĩu ĩngĩakora ciana kana aciari ona kana ũrĩa ũraracĩrio ũguo nĩguo gũkorwo gũgĩthiĩ na nĩ haraiguithĩka wega atĩ angĩkorwo kwĩna mbara yuma yũke angĩkorwo ũndũ ũcio ndũnekwo wagĩrĩire mbara ĩrĩa ĩngĩũka ndĩgũkora ene kuo ĩgũkora mahiũ maya na angĩkorwo nĩ mbeca ciĩ bengi kĩrĩa kĩramakagia athuri andũ acio mũno nĩ atĩ nĩ ma mbia ciĩ kũrĩa angĩkorwo mũndũ arahirwo mbia twara mbia bengi
ona fegi ngihia mbeca ciaku no gaca mbeca irio ho ona kungithira guguthikura wacitwarire mbeca ciaku irio ho na gutire bara ingikora mbia gutire mbeca bara ikoraga mbeca igukora mahiu handu-ini haciana ni ngatho muno nĩ wĩrirĩirie kwĩgĩra broti kana nyũmba ithuĩ Gakuyu Real Estate nĩ tũragwĩtĩra nyũmba cia The Chosen Green City Keno Kabati kilomita 11 kuma Thika Road. Riri wa kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kũhoreru kwĩna maĩ na thitima na nĩ gated community. Nyũmba cia 2 bedroom tũrakũnengerania na 3 million, 3 bedroom tũrakũnengerania na 3.5 million, either nĩka ya mũgũnda ũkegwatĩra na 1.2 million na no ũrĩhagio kahora thĩinĩ wa miaka 5. Warĩha na Ekeza Sacco ukegwatĩra discount. Ukathika Tuskys Chan ya gorofa ya 3, Nairobi Yara Towers gorofa ya 6, kana uhure namba 0800 721 250 kana 0800 721 251. Hatari marihi. Gakuyu Real Estate, where trust meets your vision. Thank you muno mwiroreri na ne ngenaga muno hiria tukuheo kirira ni mutarani witu na tugakimenya wega ona he mutumia kuma kuria thogoto gwitwo Wanjeri Wanjeri muthuri wake gwitwo Cege anjirire ni endete tabarire ino muno na njira ugeithie muthuri ucio muno kuma haria Kihunguro Kihunguro haria thogoto ndimuwe muno niguo ona andu angi me haria Kirigiti he na jeshi hau matongoretio ni mundu gwitwo Jona kana Jona wa Waithira na Pastor Kamau ona wa Githomo me hau uguo na ni mendete tabarire ino muno he handu he mukao he hau he gwitwo ha wa Githomo na ni mathia makauga twikirire njata twirorere tabarira magekirirwo njata ni Jona thaici mekirirwo njata na ni marorera tabarira ino niguo kamwira twerite mwiroreri muthenya wa muthe tugukorwo tukicokia ciuria ni makoretwo matumite ciuria ni tondu wa tabarira muthenya ucio kamwira tuthagathagite uhoro wa ciuria ciao ngwenda utuhutirie uguo utuhutirie tabarira ya muthenya ucio ngi uhoro wigi kaba kuruta mburi ni njega ukira kuruta mbia na magongona ma mburi ni maragire ukira ma mburi nigetha uri utanyitanire hamwe na ithuĩ kana uri wanyitana hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi amenye ndereti hana atia Kairu kindu kiria twaririe ni kurikana tukoretwo twina ndereti ikoretwo tukienjera uhoro wigie kirumi niguo na ni twarĩtie uhoro wa kirumi turikirite wega tondu kuma hindi twambiriirie maundu maya ma kirumi thahu na mugiro twambire tukiaria uhoro wa indo iria ininaga ruriri tukiaria uhoro wa kindu gwitwo ruhuho tukiaria uhoro wa kindu gwitwo mugambo tuka tukiaria uhoro wa kirumi twatua kwaria uhoro wa kirumi tukiaria uhoro wa kirumi kia Ngai tukiaria uhoro wa kirumi kia muciari tukita tukaria uhoro wa kirumi kio ta kuigana na tutana tiriha uhoro-ini wigie irumire ni tukite na tukaria uhoro wa maundu mangi marahura ruriri na thiini wa maundu maria marahura ruriri tugwetete thiini wa maundu mau marahura ruriri tukoiga ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu ni rukinyite handu rugekirira muno uhoro wigie mbeca na wona rwekirira uhoro wigie mbeca na rugeciria maundu mothe ni mbeca uguo ona gwakinya ni ngoima cia muhiriga ri handu ha ngoima cia muhiriga irehwo ci ngoima cia muhiriga ikarehwo ci mbeca naguo muhiriga ri ugatunywo tondu mundu ucio ndari hindi angikorwo ndanetia ngoima etia mbeca nigetha nengere muhiriga tondu muhiriga ti indo ciaguo ti mbeca indo ciaguo ni ndia thiini wa muiritu ri Gikuyu kiugaga ati mwana ni nyakirumangi na muhiriga umaga na nda kiria we waria we wa muhiriga ndungiuga ndunarathima mwana na haha niho tugaga atiriri ati cia mwana itire nyagacio na itire muka muhunyuku uguo na njira nguhi ngenda kuga atiriri ati wona gwakinya ni indo iria cinengeragwo muhiriga ri ciothe cia muhiriga no muhaka icia kinya wona ni cia muhiriga irutwo indo icio ci muoyo ngoima icio i muoyo thenge icio i muoyo ndegwa icio i muoyo nigetha cirio wona ciarikia kurio ri ndagikira cirita thakame ri riu hakahue na muthuri otora mutumia aitire thakame iciariro-ini nake muthuri agaita thakame ya mahiu ituike irugamirire iciariro ria muthuri uyu hari ciana tondu riu wona arikia gwika uguo wewe muthuri hindira waruta ngoima icio ciareo ni muhiriga no wanengerwo ciana icio riu no wahuana no waciciara na muthirimo waku no no wacoka wacikura kuria nyina umite nigetha ciana icio ikorwo iciaku ni tondu ngia gwika uguo ri ni guciarwo ciarite ciana no ciana ti ciaku ire wanyita waruta mbeca ri muthoni gu akanyita
akaria kiagararu tondu ni ekira indo icio cia muhiriga muhuko wake hindi ya muthuri nake arega aracirio ni muiretu wake oiga maitu niwo gundeithagia niwo undehagira ndawa niwo undehagira gia kuria na kuguo ndakanetio kindu ni mundu ucio ni aria kiagararu tondu neima muhiriga indo iria iciake kuguo tugicoka tukiaria tukiuga atiriri thiini wa maundu ma megie mirongo mburi iria irehagwo ri kungikorwo kwi bara urege kuruta kindu ki muoyo bara ewe koraga andu aya nikio gitumaga ukona niguo kana kwa racio 300,000 gwacoka muci ucio wathi wagia ndiro handu ha ng'ombe ewe ngikuire ri ndahie kue kana ehuhite kue ri tondu mutigire mbia ri kana gagathie gakoineka kuguru kana ngari iwe gathie kagwa niguo ukaigua ni yoraga andu na ni eka maundu maya mangi tondu bara yo ni yarega kureherwo mahiu na tugikora ithuothe Kairu nginya ona we hari urakuriire ri nduraigua athuri makiuga wona ng'ombe yaku atigana nayo yaku handu-ini ha mundu utige gukumakio tiga kumakio ni ng'ombe yo yaku ithenya-ini ria mundu kiu nikio giatumaga Gikuyu gikorwo gitikitie ati mahiu na tigwitikio uguo niguo kuri kindu kiu wona wakiona giatherema ukamenya igongona riria mwarutire niriagireire hindi ya twekira mbeca tutire rori tukoragwo naruo rwa gukorwo tugikindira maundu macio thengio ni ngatho muno muthikiriria ni tondu wa guikara mutambo-ini guku ni kwa Njata TV undu mwe na Njata FM Ndĩrona nĩ andũ aingĩ mũno matumĩte ndũmĩrĩri nene marathi magĩtũmaga ndũmĩrĩri na tondu twamerire nĩ wega tukakimarũmbũiya ona mũndũ aikarĩte harĩa mũciĩ akĩrorera tabarĩra nĩ kũmaruta tũmarutaga kana ũkaga nĩgetha tũbundithie na tũthomithie na mũrutwo harĩa ararutĩrwo nake nĩ endaga kũũria kĩũria ũhoro wa atĩa nĩ wega nake mũrutani agakorwo akĩmwĩra ũguo ũrĩa hagĩthiaga nĩ ngatho mũno hena andũ aingĩ mũno matumĩte ndũmĩrĩri haha hena mũndũ ũratũria mũrĩega athuri kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ tene mũirĩtu mũgĩkũyũ nĩ ahikaga kwa andũ nĩ akoria tene mũirĩtu mũgĩkũyũ nĩ ahikaga kwa ndũrĩrĩ na nĩ ũru njĩtagwo Monica kuma Naivasha ngwenda kuga tene uria arenda kuga gutire Mugikuyu wahikaga kwa mururire niguo no ni kuri Gikuyu giatahagwo niguo gigatahwo gigathie taru kwa muhiano ungiruthiriria history ya Gikuyu na Ikamba niguo twikaga Ikamba ni riatahaga atumia na rigataha airetu a Gikuyu uguo ri no kuga ati kwi handu hakorwo he na uthoni wa Mugikuyu na mururire aca Mugikuyu ndakoragwo na uthoni wa muthemba ta ucio no riu muthenya wa muthi ni tondu waria maundu mathiete ri airetu itu ni makinyite handu makanjiriria guthie na ndurire wa mbere ngwenda umenye andu matikae kuga ni wendo niguo wendo cio wa mundu gukorwo gutire wendo ndukae kuhenio na nie ngwenda kuga ciugo ici nduthireirie rurire na maitho-ini niguo hindi yo gukora wewe Mugikuyu mwariguo agithie gwa kabirenge hau hatire wendo uramutwara iyo ni bara iramutwara iyo ni bara iramuikiriria na kuria tondu ucio tiguo mutaratara ona andu aria makorwo mehocetie thiini wa kirikaniro na horo wigie witikio ri nikio wonaga nginya Muyahudi ni oigaga ati ruriri rwake rutikae guciarithanio na ruriri rungi gitumi ni giki Kairu tunginyita airetu aitu muiretu reke heane tungerekano njuga muiretu Mugikuyu ni ahikira muturukana muiretu ucio wahikira muturukana riu kumanagia na hau ruriri rwa Gikuyu ni guterwa te tondu muiretu ucio ndari handu eguthie kuria atue aciari yake riu kumanagia na hau ucio riu ni athie ruriri-ini rungi kuguo Gikuyu ni gutegea te mwana ucio niguo onoko ni mukureherwo indo na murie mwana ucio wanyu ni mwamute riu ndari ringi no nyende kuria atiriri angikorwo muiritu wakwa ni athie nduriri-ini ri ekugurwo na kiyo Gikuyu kana ekugurwo na kiyo Gikuyu na gutiri handu orona hamwe ekwagarario ati tondu ni agurwo ni ruriri rungi ngwenda woe ngerekano ya andu metagwo ndurubu ukiruthiriria andu acio metagwo ndurubu angihikia muiretu wa ruriri rungi taru ngerekano Mugikuyu ona muhikia na mwana akinya kuria nginya ciana icio nginya mutumia ucio no muhaka macenjio maritwa agatuika mundu ungi na akinya kuria gaciarwo ringi tondu riu ni atiga gutuika Mugikuyu uguo ndagikera muiretu Mugikuyu wathie ndakae gutinda akiita Wanjiru wa uko gutire kindu kia muthemba ta ucio ucio riu ni athie ucio riu ti Mugikuyu mwarikia kuria indo ciake mugitara Gikuyu ucio mutikamakara
Ukiuga go ndaririkana mundu gwitwo na mwere wa maitu gwitwo Wanjiku kuma kuria na ithibiti ahikite kuga hikitie ni mundu gwitwo Sangugu na ngucia ne marerorera tabarire no yes no akigwo gicenjio ritwa mathie ku macenjirie ciane maritwa yes maritwa maku uguo niguo guthiaga hane ngatho muriega njitagwo Wiri kuma Murang'a angikorwo ni twatwarite becari no tutware ringi mburi ndekubatara gutwara ringi mburi tondu runo ruria ni rwaunirwo no thiini wa uthoni ucio angikorwo ni urikitie kwa muhiano weritwo ni mburi 99 na ni ukinyitie mburi cio 99 mugiku ndaracagia akatiri hatari kiondo aroina ati ongo kwiritwo mburi 99 ukarehe 99 mugiku hindi ciothe ni ari utana thiini wa uthoni ucio no wageire gutwara mori uthi wona wathi wa mitwaro umite utana. Kwa ihinda rĩa mĩaka 19 Gakuyu Real Estate kambuni iria ĩtambũrĩkanĩte harĩ wendia wa buroti na nyũmba Kenya handũ ya Roma nĩtũretĩra gũkorwo twendetie makĩria ma ĩka 19,000 cia mĩgũnda makĩria ma andũ 100,000 rĩa thate makegwatĩra taito ciao na tũgaka nyũmba makĩria ma 1,000. Muoroto witũ nĩ gũtigĩrĩra andũ kĩũmbe ikundi na kambuni nĩmegwatĩra tĩri kũndũ kũrĩa ithuĩ ene tũtheremetie. Na rĩu Gakuyu Real Estate kũgerera Ekeza Sacco nĩtũrahota gũkombera customer aitũ ngombo na interest cia thĩ biũ. Ũhoro makĩria tucerere wabici-inĩ citũ kana ũhũre thimũ namba 0800 721 250 kana 0700 250 250. Gakuyu Real Estate, where trust meets your vision. Mori mweri kana ng'ombe mweri ni undu mwe na mburi 10 wona watwara ng'ombe yo muoyo watwara ng'ombe yo muoyo niguo nie ingimwira twara ng'ombe muoyo utware ngoima eitwo thakame na ngoima yo ikorwo etindikitwo na kaharika na kamwati niguo riu nona hena ng'ombe cindi uyu wothe ni utana tondu utana nduthiraga thiini wa uthoni na gutiri mundu urikagia thiini wa uthoni uguo ungitwara mori ino ri ucoke utware ngoima ino iriyo ri ucoke ngoima yo etindikwo na kamwati ri thakame ni yaitwo ni hone kamwati ukumia bibi tondu ng'ombe ndikamia bibi na bibi thiini wa Gikuyu ni rurirwo tonga bibi ni rurirwo tonga na koguo andu moranagia mucio ucio no wona ta we bibi uguo ni kurania mucio ucio no wona ta we utonga koguo bibi ni rurirwo tonga ungirathimwo ni mundu na bibi mundu agikunengera bibi uguo ni utonga arakunengera riu koguo indo icio cire ithatu wona ciingira thiini wa uthoni ucio ri onogo ni wari mutiri heri ni irerutaga maruri mothe mauria kurahana mauria kurathii na mbere niguo ni ngatho muno Kairu na mutarani muriega ni mutuheaga mataro mega muno tap yethago murithi kuma murithi wa Ngethe thengio muno murithi wa Ngethe niguo okay hau rauga muthiri wakwa tutiaranagiria ndarehire muiritu witu akimutwara thukuru wa nas matijeragiria eri yethago Njeri kuma na Ikuru Raneti ndanoria kiuria no kuga uga tareke hutie oro kaundu kanini tu ucio muthuri ni ahetitie tondu oiga ati mutumia wake aroiga matiaranagiria ndikuona muthuri wina mutwe mwega ura mungeikara mucii muikare nyumba imwe na mukaguo na maramuguo mukorwo ni mwaranagiria na maramuguo ndui maramu ni mwara wa nyina na mukaguo mukorwo ni muraria na maramuguo no mutiraria na mukaguo na gukorwo ni kahinda tondu githirwo ndauga matiraraniria auga matiaranagiria uguo ni kahinda karaihu ucoke gutwike ati uyu ni arathomithia maramwe tondu ni aramurihira uguo ungiruthiriria haha na maitho marikarikeru ni ukuona atiriri mutumia ohe kiugo araremwo ni gutuhuka ni araremwo ni kuga murume ni ta mureketie ona auga matijaragiria eri nya mwana wanyu ungiruthiriria haha ni ukuona wega wone ungiikia maitho maria marikarikeru ni ukuona u ni muthuri unyitete maramwe akarekia muka mundu ucio ni ahititie muno ucio ru ni arikitie guthahia mucio ucio wake na agathukia no ni hari andu eri ru ingienda kuigirira murigo uyu ithe muno ni weri riu uria muthuri kana nyina urio ciarite iritu eri no wageire guka arugame ha gatagati mena nyina nigetha hote guteithura athengie muiritu munini nigetha mucio uria wi haria
utigirirwo ni warugama niguo tondu riu ni ikinya gikuyu-ini mundu ageithagia maramue wa thurutia ucio ni mundu mutangienda kuhutania nake ni mundu utite kuguo riu karugano kau gatinathie wega thank you muno thank you muno mundu gwitwo Sam wa Kapsita aranjira okay agatugeithia akageithika muno niguo akaja tafrero ni twikite gituge giakwa gya gwitira na kio muture muria arathime thank you muno Sam wa Kapsita negatho Sam nejoy uguo muthuri no abata muno hai Kairo nigita wa Ormagogo kina Ngofu toria mutarani witu atiriri okay andikita kugarukua rukua ruo rukwaro rukwaro rwekagirwo wa mbere ni kwamba kumenya rukwaro ni rutu nigetha ucoke umenye rwekagirwo niguo kungikorwo ni githita kiria wonaga ndina kio ni kinyitaga gigakararwo ni ta tumikwa gigakararwo tuceke uguo turaihu wona twarikia gukararwo ri niguo tondu rukwaro no rukorwo rwi rwaihu na no rukorwo rwi rwa rwa riu wona rwarikia gukararwo rukwaro ruu ruothe ri nona he handu hangi ungikora rukwaro niguo ungiruthiriria nyama ya rucuthe hinda turathinja ni ukuona digi ironeka thiini wa rucuthe ona ruo ruu no rukwaro riu kwa muhiano thiini wa njiarano rukwaro ni rutagwo rwaihu niguo kana rukarutwo rwa ruru riu kuguo rukwaro ruu ni ukuona ni rwekirwo handu hari na angikorwo ni kugurarania mukuguraranitie ri rukwaro ni rugugikirwo ongo ni taguoko na ni gukuringana na no urekirwo tondu kwi rukwaro rwikagirwo guoko kuore na kwi rukwaro rwikagirwo guoko kuo motho kwi rukwaro ruharukagio ndwara kwi rukwaro ruharukagio haho rwarahurukio tariu kwa muhiano ngo ni mwana uraciarwo ri na mburi ri ni mwana uraciarwo ni mama we na mburi ri ekuharukio kiara giki kia muhiko niguo ni ngatho muno thank you muno ni nyuothe muikarite mutambo-ini na ni muradumina ndomire mukanjira tafrero ni njega muno na ni twikite kiguni muno thiini wa miturire itu guo niguo kuri tukaga hatukiruta maundu maingi muno megi unduri witu wa ugikuyu ngacokia ngatho na ngakora ndukae guthenga mutambo-ini tuhumuke hani turacokereria o riu niwerireirie kwigira broti kana nyumba ithui Gakuyu Real Estate ni turagwitira nyumba cia The Chosen Green City Keno Kabati kilomita 11 kuma Thika Road riri wa kundu guku ni kundu kuhoreru kwina mai na thitima na ni gated community nyumba cia 2 bedroom turakunengerania na 3 million 3 bedroom turakunengerania na 3.5 million either neka ya mugunda ukegwatira na 1.2 million na no rihagio kahora thiini wa miaka 5 wariha na Ekeza Sacco ukegwatira discount ukathika Tuskys Chan ya gorofa ya 3 Nairobi Yara Towers gorofa ya 6 kana uhure namba 0800-721-250 kana 0800-721-251 hatari marihi Gakuyu Real Estate where trust meets your vision.